Haya waheshimiwa mnaongoza magari. Ndicho kidogo. Andũ mũrĩega. Tũgeithanie ũtwĩ thayũ. Mũrĩ akuo. Na mũyũmĩrĩirie. Kwĩna andũ andĩ ya gũkũ. Ya na tigũtũrĩka. Mendete wĩra. Acio nĩ atumia bibi. Haya. Thank you. Asanteni sana waheshimiwa, asante sana. Haya, asante sana twake na muno kejite wa amurada tafadhali. Na shoshu kairwa de yani kumwita. Thank you. Mwire. Asante sana. Mutika hone na kaunte kelea. Kaunti MP. Wa murada no le ona mona ke muhutio go le mutumia wa mutungateri na no ni jetekeretio ko koigera ya ndogo. Gogo mutigathi ko kate uthitaga kuri nyina wa cege kana kuri mutungateri. Ithu ni tutekeretio tondu wa wira uria turutaga. Asante. Hau ndo kwihakanirira nigetha tuthondeke CV na ithuĩ na kĩrago na tũkoragwo tũrĩ a bunge fellowship tondũ nĩ twendeire Yesu tiga nĩ inyuĩ mamũtũrora gwa gũkora tũtarĩ athomi kana twaina rwanjagi na niĩ ndionaga rwanjagi rwĩna thĩna ũguo mũrenda gũthondeka tondũ Njagi augaga atĩrĩrĩ mũkomatha na igũrũ nĩwe atuĩkĩte ta imagine rĩu thaa ici ingĩtua kũinĩra mũratha mũkĩenda ndĩmũinĩre rũrĩkũ atĩ rĩu andũ a kanitha mangĩenda ndatua kũinĩra mũratha rwĩmbo atĩ ndĩmũinĩre ndirĩ na yakini wĩhoka mũthara ũcio nĩ ũrimũ kana nĩ ũgĩ ũcio nĩ ũrimũ kana nĩ ũgĩ ithe tikamoria ũtuire kĩndũ kĩmũrĩa thĩna ta kũmenya he mũndũ gwĩciragio kũhoyaga kũ haha thoko hena caiki mũno haha haroneka he sawa kaire mũtegũkenete mũgĩũka rekei ndĩmuone mwekuo nĩkĩĩ inyuĩ mũtaragĩkenda ai kũigua wega tunaweza shinda hapa tukiimba the whole day. Kwa sasa tunataka kumkaribisha Mheshimiwa Kawanjiko ni arahoya tuathie handu githe mutigwetekera akiario hanini atugeithie atwira agenda iria cieku atwerekere matukeria kiamba tucoke tugithie uguo tuthiete thengio Asante Kawanjiko we DJ nikirenda kuni Lemuru anyo digereria andu makirite uguo Lemuru Ngai nĩ mwega
na hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo, njoherai guoko guo, njoherai. Asante sana. Murekuwa andũ arĩ Muru na Mwathani na atumia a thoko. Hau mũchonjo ũru mũno wa mũratha atumia aya. Maũndũ mao marore wega ta iria rĩriko. Githĩ tiguo? Tumucokerie ngatho mũno andũ arĩ Muru na tucokerie wa mũratha nĩ tondũ wa gũtũrehera function njega ũguo. Arehe tent, arehe hema iria cia promote andũ arĩa twaugire no nginya tũmatindĩke kuma harĩa thĩ. Twĩra andũ arĩ Muru na ndaigua mheshimiwa Kĩrago aigara mũrora ta iria rĩriko. Mũrahũra kona akahũrania na inyuĩ tondũ nĩ twamwĩrĩire na nĩ twamwĩrire nĩ tũkamũrutĩra wĩra. Ũhoro wa kũruta wĩra nĩ gũtigĩrĩra nĩ twa empower nginya atumia arĩa thoko, nginya andũ a boda boda tondũ nĩ ndĩramona haha onao matigatigwo na thutha, tũthiĩ hamwe twĩ bũrũri twĩ mbere. Twĩra mũndũ arĩ Muru. Angĩkorwo nĩ egũbangĩte kũra rũcinĩ mũtumia aigue wa kanya nĩ arĩa 500,000 maya Ngai ona ekuhete mĩrigo. Mũtumia ũrĩa mũke aikaraga hau agakama macio 5 wona ciathira mũgacokerera mathĩna. Na wa mũratha nĩ iga wega mũno, gũtirĩ ũtendete kwendwo. Mũreke thirikari ĩno nĩ ithuĩ twethire andũ arĩ Muru. Tuokire haha tukimura mwatũhe kura nĩ tũgaka mabara, nĩ tũgaka mathoko. Mheshimiwa Kĩrago no akone ariganĩrwo, no nginya thoko yarĩ Muru kũrĩa atumia marenderia ĩraheanirwo ciringi milioni 300, 350 million ya gwaka thoko itũ yarĩ Muru, nĩgetha atumia mendagĩria handũ hena gĩtĩo, magĩe na cioro cina gĩtĩo, magĩe na ICT hub harĩa igũrũ, na nĩgetha mahote gũtindĩka mĩtũrĩre yao na mbere, tondũ onao ti ciana cia nyau, onao Kenya no yao atumia ya mboga. Tũraiga no nginya tũtindĩke wĩra ũcio na mbere. Rekei ndĩmũrie andũ arĩ Muru, nĩ mũkũnjokeria? Thirikari ĩno kura iria tuona tũkĩng'ang'ana nĩ atĩ he kura twaheire president witũ William Ruto na tũkĩmũhe kura 2022, tukimwira wona twakũhe kura turenda twĩkĩre 1 2 3 4. Andũ aitũ ndĩmũrie tondũ mũkĩrĩ haha no kũhotekeke ithuĩ tũthiĩ tũgethe thirikari mũtitũ-inĩ, tũthiĩ tũkahĩte, tũnyite mbogo tũigĩrĩre metha-inĩ, twanjie gũthĩnja Kĩrago akĩnyita karuhiũ arute ini, ũrĩa ũngĩ arute mbaru, ũrĩa ũngĩ arute ngoro. We ũtwĩre tiganai na mbogo atĩ he gabuku gateng'era mũtitũ ũyũ tũthiĩ tũkahĩte kabuku kau. No kũhotekeka kweri? Rĩu twambe tũrĩe mbogo ĩrĩa ĩ metha-inĩ, wona yarĩka twarĩkia kũrĩa twahũna hĩndĩ ĩyo twĩrane mbogo nĩ yathira, tũcoke igĩthaka tũgethe kĩ? Tũgethe thirikari ĩyo ĩngĩ. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre mũmenyerere, tondũ mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa twathuraga president ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki twamũthurire overwhelmingly na majority, no tũgĩũka 2007 ahonokire ciarera tũmũregete ithuĩ, ahonokirio nĩ kura cia Tharaka Nithi. No hĩndĩ ĩyo Raila akĩingĩrĩra mabati, na ndĩmwĩraga angĩkorwo he mũndũ ũtũraga tũthakagĩra karata etagwo Raila Odinga, atĩ hingo ciothe akoragwo thĩinĩ wa thirikari. Ona ĩno nĩ tũramenya 2027 rĩngĩ gĩkuhĩrĩria aume ethe thirikari, yarega aga kũgĩa eraga andũ maingĩrĩre mabati igũrũ, arĩa angĩ makerwo moe thaburia maingĩre thĩinĩ wa thirikari. Na ithuĩ no tũkorirwo tũrĩ andũ arĩa kĩgu, tondũ president atũhete ma cabinet ministers, agatũhe ma PSs, agatũhe barabara. Gwitũ na Kĩrago na Kabete president rĩrĩa arĩ China tũraheirwo barabara cia bilioni 3 cigwakwo Kĩale Muru ciakwo